Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa ceceni twendete ya Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Na kũrĩ tũcemanagia haha tũkĩaria, tũkĩrung'a, tũgĩberegenya, tũgĩthuthuria, tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto. Na gũtigĩrĩra kũna kũna nĩ twaria ndeto citarĩ cia mũhũto, ĩndĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkonde. Na mahinda-inĩ maya tũratwĩra bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mahinda mega tũhetwo nĩ mwene Nyaga gũkorwo tũkĩyetha, tũkĩmatha, tũgĩcoka na mũciĩ tondũ wega wothe werirwo umaga na mũciĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio niĩ makwa ndicenjetie, ndingĩcenjia na kũngĩikara atĩa. Nĩ amu nĩ ndamenyire rĩtwa ti mbũkio na rĩtwa nĩ mbũkio. Rĩtwa ti mbũkio nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mũnyũgũnyũgũ wa rũrĩra wa nyũmba ũthiĩ ũnyitĩte ngwatĩro oro ũguo ũgoka umanĩte thutha, koguo rĩtwa rĩgatuĩka ti mbũkio tondũ ũrĩa ũtuĩtwo ũtuĩkaga take. No gũgacoka gwatuĩka nĩ mbũkio nĩ gũkorwo maitũ angiuma kũrĩa tũhikĩte nake kwa acera mbarĩ ya Mwenda kũrĩa tũthũmbĩte, angiuma acoke kwao kwa Ambũi nĩo mbũkia rĩtwa rĩacoka kwa Ambũi, koguo rĩtwa nĩ mbũkio na ti mbũkio. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki Togno Togno kana TT Mũcera wa mbarĩ ya Mwenda na Hamarika merĩ mũkũri wa thĩ nyindĩ mũinoro mũkũrũ warĩ ngotho mbere ya ituĩka na ndĩ gĩthũmba. Na Gĩkũyũ-inĩ tene tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, itayaya, mĩthendũ ona kana mĩthende ya itũra. Gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre na ndĩ mũihwa na ambũi a mbarĩ ya gĩcerũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na gwitũ kwega nĩ kũrĩa mũtomo gatũndũ na ona thengia ya gũkorwo ndirĩ na rũhĩa rwa iregi guoko rwĩ ngoro-inĩ na gĩcuthĩ kĩa ngatata kĩrĩa gĩkuagwo nĩ athamaki arĩa mataikaragĩra nyeki maikaragĩra njũng'wa na ti gũikarĩra nĩ gũtĩbĩra thĩinĩ wa njũng'wa. O ũguo ndatĩbĩra thĩinĩ wa njũng'wa ĩno ya Wega TV tũkĩaria na tũkĩrung'a na tũgĩberegenya ndeto ici. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri mũrata wakwa mũno na nĩ mũrata kũna na ndakwĩrire tabarĩra ĩno ndehaga arata akwa. Angĩkorwo nĩ ũreĩta mũrata wakwa ndũrĩ ũraikarĩra njũng'wa ĩno wĩyũrie kĩũria. Ndehaga arata akwa, ndĩna mũthuri mũrata wakwa mũno kuma gũkũ mwena wa Nairobi na kuma kũrĩa mwena wa Njororoko na kuma kũrĩa mwena wa Kilifi, kũrĩa Kilifi mwena wa Mombatha. Rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mĩciĩ mĩingĩ tondũ nao mĩonere ya maũndũ nĩ ĩgĩtiganĩte, nĩ mũithiegeni na nĩ aimĩte nginya kũndũ kũngĩ twatwarĩte mori na gũkũ Nyĩrĩ mũkũrwe-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũmũnyite ũgeni tũgĩcoka gũthiĩ na mbere kwaria ndeto ici na ingĩ nyingĩ. Mũithegeni wĩ thayũ? Wĩ thayũ thayũ. Nĩ thayũ mũno na anga nĩ ngũgũthondeka maikoroboni ĩno nĩgetha ikare wega kuhĩrĩria tu tũrĩ o haha mĩtambo-inĩ nĩgetha ngũthondeke gathenge mwania gaka nĩgetha gakorwo gaikarĩte wega nĩgetha maũndũ mothe makorwo mokĩte wega na njĩra ĩgwĩte hau nĩ hega hahana ũguo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ngwenda wĩtambũrũkie ũngethere niĩ ndakorwo ndetambũrũkie he mũndũ ũgwĩtwo Gathoni. Na we wĩtambũrũkie kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ Mũithiegeni Gathoni ndirĩ ndamenya nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ no nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyanaga ũguo nĩgetha maũndũ makorwo mokĩte wega. Ndũkĩng'etie haha he Mũithiegeni wanyu nĩgetha wĩtambũrũkie. Na nĩ thayũ. Njĩtagwo Ngetĩka Kĩbarĩ wa Mbũgũ, Mũithiegeni wa mbarĩ ya Njũĩ, marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina. Kuma kiuma ngwa-inĩ, ngĩhiyerwo totia, ngĩcoka mbaire, nĩ njugaga nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Bata wa ũndũire nĩ kĩ? Bata wa ũndũire wa mbere nĩ kũmenya wĩtagwo atĩa, ũkamenya kũrĩa umĩte, ũkamenya mũhĩrĩga wanyu, nyũmba yanyu, gĩthaku kĩanyu, ũkamenya maũndũ marĩa mekaga, maũndũ marĩa matekaga. Wathiĩ ũguo nginya ũkarora ũkamenya rĩtwa rĩaku kũrĩa watuĩtwo rĩaikaraga atĩa. Ũgacoka ũgatuĩria nĩ atĩa mĩgambo ĩrĩa ĩkuo kwanyu. Ũgatuĩria kana kwĩ mĩgiro mũhĩrĩga wanyu ũregete ĩkwo. Rĩu ũngĩtuĩria macio mothe nĩ ũkwĩmenya. Tondũ kwĩmenya noguo ũndũire na noguo Ngai. Tondũ nĩ kuma tene nginya rĩu na rĩrĩa tũgathiĩ. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Mũndũ ũtemenyete no mahanane na mũndũ wĩmenyete. Mũndũ ũĩ mathirĩ ma kwao, ndigĩrĩri cia kwao, mĩgambo ya kwao, irumi cia kwao, mĩkĩre ya maũndũ ya kwao na mũhĩrĩga wa kwao, no mahanane na mũndũ ũtakinyũkĩtie ikinya ona rĩmwe. Nĩ thayũ. Nĩ ta thĩ na igũrũ. Tondũ we nĩ ũrĩriganagĩ nĩ ũrĩagaga kũmenya ũhoro wa mũrimũ na ndwari. Koguo nĩ ũrĩtwaraga nĩ ũrĩtwaraga ndwari kũrĩa gũtagĩrĩire na ũgathiũrũrũkio rĩa mũico no. No mũgũnda. Na wakua ti atĩ thiĩ ũcio nĩ wathira. Ũrĩa watigwo nĩwe woyaga jukumu ya kũrĩha mathirĩ marĩa matigwo. Angĩheana mũhiano, angĩkorwo we gwitũ niĩ kĩhĩĩ kĩrĩa gĩkũrũ, mũthee angĩthiĩ ũkiri-inĩ, mathirĩ marĩa make ndigĩrĩri nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra ndĩhe na ndĩhie. Na ngĩrĩha kana ngĩrĩhia, nĩ nyambie kũmenya nake kana nyina nĩwe ũcio nĩwe cũcũ kana nake nĩ arĩ ndigĩrĩri nĩagandutia rĩu harĩ guka, njũkĩte ũguo he cũcũ, njũkĩte he baba na njũkĩte he maitũ. Nĩ thayũ. Ũhoro ũcio nĩ mwega. He mũndũ wĩ haha wĩna kĩũria na aroria atĩrĩrĩ, "Nĩ thayũ, naomba unisaidie mahali juu mama yangu alikata kiande na mama yake hakuwa amekatiwa, so nilikuwa nataka unisaidie vile tunaweza tukafanya." Rĩu hau hena kĩagararu, tondũ ona wa mbere kĩande ndũngĩnyitĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kĩande kĩnyitagwo no ũrĩa mwene. Koguo hau no nginya mambe mamenye ũrĩa megwĩtheria. Mangĩremwo no macarie njũgĩ amohĩgĩre. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Haya, ĩ mangĩkorwo mena kĩrumi gĩa gũthiĩ kwa njũgĩ, magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa? Magĩrĩirwo nĩ kwamba kũragĩrwo. Ũguo nĩ kĩũragagwo? Nĩ kĩũragagwo. Haya, ũhoro ũcio nĩ mwega. Na he mũndũ nake ũranjĩra atĩrĩrĩ, "Thayũ gĩtungati, nĩ Mũnjirũ Maina wa Gĩcaru ndĩ Juja, ndĩrathikĩrĩirie programu yaku YouTube na ndĩrahingũka handũ ndĩraigua no nginya ngwethe. Mũcera niĩ ndĩ harĩa heragwo hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka, tondũ ndĩrona ta ĩ he tũtigane na ĩyo." Nĩ ndoraga, nĩ ndĩciroraga. Na nĩwagĩthiĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Maina wa Ikwa. Nĩ thayũ. Twĩtanaga nake wanyua ndendera, tũrĩanagĩra ndendera na nĩ thayũ. Nake mũgacikũ wa kũrĩa ragibĩ, mũthuri ti ndoka, nĩ akũgeithia na nĩ thayũ mũno. Ah, thiaga ngĩroraga nĩ kũrĩ itangĩthomera haha na nĩ kũrĩ ingĩthomera handũ harĩkũ handũ haha. Aya, he mũndũ nake ũrandũmĩra, ũcio nĩ ngeithia arageithania na nĩ thayũ. Tũthiĩte na mbere wega mũno. Nĩ wageithio nĩ Mwangi Steve kũrĩa Germany. Ĩĩ, nĩ mũrata wakwa mũno na Njeri wa Mwere mĩtambo-inĩ. Nĩ thayũ. He mũndũ ũranjĩra atĩ ũyũ nĩ Mwangi wa Kĩnuthia Mũithĩra andũ kuma bypass. Aha. Ĩĩ, nĩ thayũ, nĩ thayũ mũndũ wa kuma kũrĩa bypass. Haya. Kwanyu kũngĩkorwo kwĩna mĩruru, mwagĩrĩirwo mũkorwo mũgĩka atĩa? No mũhate mĩruru ya ũrĩa mũnini mũtambĩte kũhata ya ũrĩa mũkũrũ tondũ nĩ akuire na agĩtiga ciana? Aca. Yambagĩrĩrio harĩa mbere. Na ũkĩrora mwĩruru ĩ, ũkamenya yambĩte gũka nĩkĩ. No ũrore mwena wa maitũguo, kana we nĩ aciarĩire kwao, kana ĩyo nĩ yahatirwo. Ũcoke ũrore mwena wa gwa thoguo. Rĩu warora mĩena ĩyo ĩrĩ, rĩu no wambĩrĩrie rĩu kwanyu. Angĩkorwo we nĩwe mwene mũthuri, warigwo nĩ agĩraga gwaku, no wambe ũrore nĩkĩ mĩena yerĩ. No ũngĩtua kũhata, ndũngĩhatĩra ũrĩa mũkũrũ mũnini mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Mwambie rũĩ na rũgongo. Rũĩ rũgongo. Na nĩ thayũ. Mũirĩtu wanaruta ihu agĩrĩire kũruta aca, kĩu ndigũgũcokeria, kĩu thiĩ kwĩ njũgĩ, kĩu ndigũcokia tondũ rĩu ũcio nĩakĩũragĩte already. Ũhoro waku, njĩtagwo Wairimũ, baba witũ akuire, akuire arathiĩ mĩaka 2 na no ngoragĩrĩra ngĩrota tũkĩaria nake na still ndokĩra no twaragia nake, ndeithia gũtaũkwo nĩ ũhoro ũcio. Ũyũ nĩ mũndũ ngwĩciria ũrarandũrwo hukũro. Ũcio nĩ hukũro. Ningĩ iria igweta arĩ mũirĩtu. Ĩĩ, nĩ mũirĩtu. Rĩu to makĩmenye kana nĩ okorwo matikĩrĩ na mwanake macarie guoko kana macarie kwa njũgĩ. Ĩĩ, nĩ thayũ. Mũthamaki. Ehe. Ĩyo ndigũthoma, niĩ nyonaga maũndũ ma nĩ ndĩna message makĩria ma 150,000 itathomete. Na rĩu nĩ kũrĩ ingĩ ndoraga ngona aca, kĩu ndigũthoma na kĩu ndigũcokia. Reke twambe tũthiĩ SMS-inĩ hau, tuma WhatsApp-inĩ SMS nayo ndĩna message 807 itathomete. Rĩu koguo nĩ thiĩ ngĩroraga kĩũria kĩrĩa kĩngĩcokeka na kĩrĩa gĩtangĩcokeka tũtigane nakĩo. Kora cia haha. Ĩĩ, he ngĩtwara wĩihwa batiĩ gũtwara kĩ? Ndeithiai. Arĩa gũthiĩ kũhoya wĩihwa, ĩĩ, ngwĩciria no mũtarĩrie kĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩtwara. Tũgũthiĩ o hanini. Nĩ harĩ no akĩrute kĩrĩa ndegwa, arute mbũri iria ithano, na cithiaga na njohi ya mũratina. Ya ndathimi. Ya ndathimi. Na nĩ thayũ. Haya, no ndĩrutĩre mbũri ya hako? Gĩkĩ nĩ kĩũria gĩa gĩthaka gĩkĩ, tũtiga tũgĩcokia tũtigũcokia, no no wethe mũndũ wa rika rĩa thoguo nĩgetha agĩkũrũgamĩrĩre, tondũ mũndũ akĩhakanagĩrĩrwo nĩ ithe, na to nginya akorwo nĩ ithe nĩ thoguo mũgũciario nawe mwenyewe, no wĩrutĩre, no harĩa ĩkĩnyitwo ĩkĩneanwo kũrĩ athuri, ũkũneanĩrwo nĩ mũthuri wa rika rĩa thoguo. Okorwo wĩ maina, automatically neanwo nĩ mwangi. Kĩndũ kĩu nĩ uge nĩ niĩ ndaruta, tondũ ona ũgerete njĩra ĩyo ũgĩtambũrũkia, ndũngiuga nĩwe. Mũndũ augaga no nĩ arutĩirwo. Nĩ hakanĩrĩirwo. Hakanĩrĩirwo nĩ awa. Nĩ thayũ mũno na nĩ wageithio nĩ wanaruona. Ndageithĩka, nĩ thayũ. Ah, no tũrathiĩ na mbere wega, no tũrathiĩ na mbere wega. Njohi ya mũratina ĩngĩaga rĩ, mũndũ no eke na magongona na njohi ici ingĩ cia cuba? Mũtarĩrie, na ndiũĩ kana no ũhote kũmũtarĩria hihi njohi ya mũratina ĩna kĩ na kĩ hihi. Njohi ya mũratina nĩ ĩrĩ kĩgwa, nĩ ĩrĩ ũkĩ, nĩ ĩrĩ maĩ, nĩ ũrĩ kĩratina. Rĩu tũtemie hanini hanini. Ĩĩ, no ũteme o ũrĩa ũkwenda, ũrĩa ũkũhotithio rĩ, haha tũkagũragũra kĩrĩa o ũrĩa ũkũhotithio ũingĩre. Ĩĩ. O tuge o kĩrĩa kĩrĩ ndathimi ciayo. Okorwo nĩ maĩ, nĩkĩo ona tũigĩirwo haha. Wathiĩ Ona kĩrabe nĩ makunde. Mũndũ athiĩ thibitarĩ ambaga kũheo maĩ, ndaheagwo, ndangĩheo thubu. Maĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tũke he kĩgwa. He kĩgwa nĩ hega ũkũre na marũngo. O ũrĩa ũrakũra, noguo rĩu ũracenjia mĩario ya kwaragia ũru, ũkaria maũndũ mega. Na nĩ maũndũ maingĩ nĩ gũtinia tũragĩtinia. Tũgĩũke harĩ ũkĩ. Ũkĩ naguo nĩ wĩ cama. Nayo njũkĩ nongoria ya ũkĩ nĩ hega we wathiĩ ta rĩu kũrĩa mũndũ athiaga ita, ndũngĩingĩra mwatũ wene, ũrĩcokaga o mũto wa o ũrĩa umĩte. Koguo nongorio yayo nĩ hega arĩa mathiaga ita mataha matikũrĩra njĩra, magacokia mũciĩ. Tũke na nĩ maũndũ maingĩ nĩ gũtinia tũragĩtinia. Tũgoka kĩratina. Kĩratina nongorio yakĩo nĩ ũkũre. Na ndĩronire kĩmwe harĩa Rũirũ, nĩ ngũgũtwara he handũ kĩmwe ndĩronire harĩa Rũirũ. Nongorio ya kĩratina nĩ ũkũre, ũkauma thĩ ĩno nĩ kwenda gwaku. Tondũ kĩratina no itunda rĩrĩa rĩetagĩrĩrwo rĩgũithie. Tondũ ũngĩtua njahi ndĩagagĩra. Haya, wa kerĩ nĩkĩo kĩ mbegũ iria nyingĩ. Koguo nakĩo kĩrĩ nongoreria ya gũtũra thĩ ĩno na kũgĩa ciana nyingĩ. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno. Na he mũndũ wĩ haha ũraiga atĩ ithe ena atumia erĩ, aroria kana ithe no aracĩrie mũtumia ũrĩa mũnini tondũ nĩkuo endete na nĩkuo atindaga mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Ũhoro wa ũgũrani ti ũhoro wa kwenda, nĩ ũhoro wa mũtaratara. O ũrĩa ambĩrĩirie noho ekwambĩrĩria. O ũrĩa nyakĩambi no nginya ambĩrie he nyakĩambi, athiĩ arĩkie maũndũ make, agacoke ha nyakĩambũri. Haya, nĩ thayũ, no tũrathiĩ na mbere wega na mũndũ ũgwĩtwo Mbarathi wa Mũita. Nĩ ndacemania na ndũmĩrĩri yaku na nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Na he mũndũ wĩ haha waiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũritũ na rĩu mũthuri wakwa arenda gũthiĩ kũracia, no kũracio ndĩ mũritũ? Acio nĩ magongona merĩ. Acio nĩ magongona merĩ. Gũtirĩ hĩndĩ angĩthiĩ gwĩkĩrwo magongona na njoka ng'eni, no nginya ambe ĩmwe nyũngũ ĩhĩe. Ĩĩ. Nĩ thayũ. Ĩĩ, koguo he maũndũ marĩa ma kũmũrũmĩrĩra, tondũ ũgũrani-inĩ nĩ andũ erĩ makoragwo mang'ethanĩire, na harĩ ũndũ ũyũ mangiuga mwena ũrĩa ũngĩ mang'othe mang'otha mekũng'othera mwana. Ĩĩ, nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno. Na rĩrĩa ndĩrona ndũmĩrĩri ya Mheshimiwa Moses Kuria, nacemania nayo haha, na nĩ ngatho mũno Mheshimiwa Moses Kuria, na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega na njĩra ĩgwete na tũgĩthiĩ na mbere. No ndĩrathiĩ na mbere ngĩng'etagia ndũmĩrĩri ciaku, we mwĩroreri wakwa mwende wa ceceni ya Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ũririkane ĩno nĩ tabarĩra ya Thingira wa Mũthamaki. Tũcemanagia haha tũkĩaria, tũkĩrung'a, tũgĩberegenya, tũgĩthuthuria na tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kũna kũna nĩ twakũhe ndeto citarĩ cia mũhũhũto, ĩndĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkonde. Ndĩna airĩtu atandatũ. Na atatũ ti ahiku no wa kana nĩ arenda gũka kũracia ona ngoima ciao nĩ marehete nĩ ũndũ wa gũgathĩnja na aya angĩ othe ti aitĩre thakame. Tũgwĩka atĩa? Ndeithiai tondũ nĩ ndĩraigua ka hena ũndũ ũngĩhanĩka wĩgiĩ kĩagarari. Ũcio rĩu nĩ ekũmina mũciĩ. O ũrĩa maumire noguo mathiagĩrwo. Ona nĩ maheagwo ya mũgito na nĩ thayũ na nĩ tũthiĩte na mbere wega mũno na mũthuri wĩtagwo Gakere onawe nĩndakuona ndathiĩ ngĩroraga ndũmĩrĩri tũgĩcokagia ndũmĩrĩri ici nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia andũ aingĩ na maũndũ macio mothe makorwo magĩũka wega. Mũriũki Mũnjirũ nawe nĩndona ndũmĩrĩri yaku nĩ ngatho na tũgũcoka twamba kuma mwena ũyũ twamba tũteng'ere mwena ũrĩa ũngĩ wa WhatsApp nĩgetha naguo tũrore andũ nao maroiga atĩa na nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ wĩ haha nake akanjĩra nĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Ngecũ na Amarika ndĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi nĩ thayũ ndĩ Mombatha taũni but home nĩ Ruiru ndĩia gũtikĩũria nĩ wega. Ah, mũndũ wĩ haha ũranjĩra atĩ ndĩna rĩera rĩtarĩ rĩega mũtũrĩre-inĩ wakwa ngwĩciria no onire kĩoni. Ah, Mũndũ wĩ haha nake arauga nĩ thayũ, nĩ ngatho. Tũthiĩte na mbere wega mũndũ ũngĩ nake akauga nĩ thayũ. Ah, he mũndũ ũngĩ nake ũrauga thayũ mũthuri. Tigai kũngeithia njũria ciũria nĩgetha tũkorwo tũgĩcokerio nĩ mũthuri wĩ haha. Hello Togno, watching live. Ah, aciari akwa nĩ makuire twĩ ciana na magĩtiga nyũmba, andĩkĩte na gĩthũngũ nĩ gũtaũra ndĩrataũra. Na magĩtiga nyũmba na mũgũnda rĩu aranjũria atĩ what are the don't and do's as the first born tagĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa na nĩ atĩa atagĩrĩirwo gũkorwo agĩka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Kĩu nĩ kĩũria kĩandandũku mũno na kĩũria kĩu okay, kĩũria kĩu nĩ kĩega na nĩ wega mũno Gathoni nĩ ũndũ wa gũkĩnyonia mathaa ũrĩa tũrathiĩ na mbere na nĩ wega. Haya, he mũndũ wĩ hau aranjĩra atĩ niko na maswali mengi. Wah, ciũria ingĩ ti cia haha. Ta njĩrai kana nĩ ngahĩtũka MCA August. Okay, kĩu ndigũkwĩra, kĩu no ũngorire thingira kana ũkore mũthuri ti kĩbarĩ wa Wambũgũ nĩ egũgũteithia. Aya, Tũthiĩte na mbere wega mũno na maũndũ mothe nĩ mega. Ah, hena thĩna ingĩrua eh? Atĩ haya ndũmĩrĩri ĩ haha rĩ ndiramĩnyita wega no ngwĩciria kwendaga kuga atĩrĩrĩ aruire mbere ya mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ atĩ kana hena thĩna na agĩcoka akĩhikania mbere ya mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ nĩ ta kuonania nĩ atuire mũrũ wa nyina kĩũgũ. Nĩamũkĩgirie. Ehe. He ũndũ kũngĩkwo kana no mathire gwa kĩoni? No mathiĩ gwĩ kĩoni. Ehe. No macoke marore na kũu thutha ĩ. Ĩĩ. Kana rĩtwa rĩrĩ rĩa mũrũ wa nyina ũyũ mũkũrũ ĩ. Rĩarĩ na thĩna. Ehe. Nĩ thayũ. Mũrĩega athuri, nĩkĩ gĩtũmaga mwanake acenjie gĩtanda kĩrĩa akomagĩra ahikania? Ũi niĩ manjũragia ciũria, nĩ Pat ũcio ũranjũria, wĩna anja yake kana tũtigane nake? Aya, okay, nĩ thayũ nĩ tũthiĩte na mbere wega mũno. Wageithio nĩ Wanjirũ wa Njũgũna nĩ kũina ainaga. Na aranjĩra mĩtambo-inĩ Mũnjirũ Mũthũmbĩ ona nĩ ndakuona na Mũciri Ngũgĩ Mwĩthaga wa South Africa e mĩtambo-inĩ na agacoka akoria atĩrĩrĩ, mũngĩtwara njohi rũracio-inĩ ĩregwo mũngĩka atĩa? Nĩ mũgũkuĩte na nĩ yaregwo mũngĩka atĩa? Njĩra ĩrĩa hũthũ handũ ha gũcoka nayo kaba gũitwo mũgũnda ũcio. Nĩ thayũ mũno. Njokete kũiywo nguo mburoti ndanĩka nginya macuka ma ũrĩrĩ. Nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo kĩna thĩna na nĩ thayũ? No wambe ũrore kana nĩ mũndũrũme. Ndinamenya nĩ mũndũ wandĩkĩte ndũmĩrĩri na ĩreĩta nurse. Ndinamenya. Okorwo nĩ mũndũrũme ĩ. Ehe. No arore na kũrĩa kana kwĩna thirĩ wa mĩrĩngĩti na macuka. Ndagakorwo no na ndũrũ ya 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 kĩrĩa ya ya maa. Ĩĩ. Haya. Eh, kwĩna mũtumia mũrata wakwa mũmbaruya ũhikĩtio nĩ mũgĩkũyũ na mũthuri wake nyorĩire gĩtĩ-inĩ. Rĩu aranjũririe eke atĩa nĩguo mũthuri acoke gĩtanda-inĩ. Wanjirũ kuma Waithaka. Na nĩ mũgĩkũyũ akahikia Mũmbaruya. Ndĩrakĩona hau harĩa. No korwo hena kĩrumi hihi kĩa ũgũrani. Kĩa ũgũrani wa ndũrĩrĩ. Ehe. Nĩ thayũ mũndũ wĩtagwo Mbũgua wa Njogu kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngeretha. Nĩndakuona Macaria wa kũrĩa West Hill Centers Limited nĩ ngatho wĩ mĩtambo-inĩ, Mũrũgu wa Kĩmani nĩ ngatho. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Karatũ Daniel nawe nĩ ndĩrakuona. Okay, na no ndĩrathiĩ na mbere kũrora ndũmĩrĩri. He mũndũ wanjũria thayũ mũthamaki Togno, ndĩna ciũria igĩrĩ ikoretwo igĩthumbũra na no ngũhoe ũndeithie. Nyarũme no anjiare na mbũri nawe ti mũhikanie? Ti mũhikanu. Ngwĩciria nyarũme wao rĩ ndahikanĩtie. Rĩu aroria kana no aciarwo na mbũri. Ona thengia yake gũkorwo na mĩaka 50, hĩ ndakĩcereirwo mũno mũndũ ũyũ. Ũyũ nĩ mũcerere we nĩ kũhikania. Haya, na he ũngĩ ũroiga atĩ no ngũre mũtumia wakwa na guka ti mũrĩku kũgũra cũcũ. Rĩu ũcio wa mbere rĩ, ngwĩciria ena thĩna ona hau thutha. Nĩ ũndũ wa mathaa tũtigũtinda tũgĩtenderia mũno hau. Ũyũ ũngĩ nake ĩ, no ambe arore harĩa guka we akinyĩtie na no ambe arĩkie atware ndigĩrĩri nĩgetha ambĩrĩrie mwena wake ũtarĩ na ngucanio. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Ingĩenda gũkũra mũgũnda ingĩũkũra atĩa kuma kũrĩ arĩa manyendeirie? Rĩu magongona mamwe tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ haha no nĩ nĩ ũkũragwo na mbũri. Ĩĩ, nĩ thayũ mũno. Nĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Mwea na ndĩ mwenjeri kĩrĩra. Njĩrĩgĩte kũracĩria maitũ mũnjiari na thutha ũcio njĩrĩgĩte kunĩka kũgũrũ. Ĩ hihi nĩ mbara ĩrĩkũ ĩno? Noko Nĩ mbara ya kĩagararu. Ĩĩ. Ehe. Nĩ thayũ mũno na no tũthiĩte na mbere wega na tũgĩthiaga na mbere na kũrĩkia. Niĩ ndiahoire irua na nĩ ndarugire rĩu ndĩ mũgima no hoe. No reke atĩ tondũ mama we arĩ oho. Ehe. Nĩ mũngarĩ kuma gũkũ mwena wa Kasarani. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Macua Mũmbũi nĩ mũrũ wa maitũ. Nĩ akũgeithia mũno na e mĩtambo-inĩ. Mũrĩithi Mwangi wa Mũnjirũ na e mũtambo-inĩ. Ĩtĩkĩra kuga ũhoro tondũ ndagĩka citũ ndĩrona nĩ ciathira. Nĩ thayũ. No gũcokeria mũciĩ ũyũ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩheaga kamwanya nĩ ũndũ wa kũheana kĩrĩa kĩnini njũĩ tondũ Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũithirĩtie gĩothe. Na no ngwĩcokeria ngatho mũndũ ũrĩa ũkĩharĩirie nĩwe Mũnjirũ wetagwo Wanjikũ. Ndigakage gwa gwĩcoka. Ningĩ mũirĩtu wa rika rĩrĩ rĩtagwo Mangĩ. Ĩĩ, mageithio othe kũrĩa mũndũ arĩ. Hena Mbũgũ. E taũni. Mangĩ arĩ o kũrĩa kwa Mũndia. Na Simon nake akorwo Malindi. Nake Tori no gũthoma aragĩthoma e form 4. Nĩguo. Ĩĩ, na ndingĩkĩriganĩrwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wa Kabati wĩtagwo Kĩmani. Peter Kĩmani. Nĩ thayũ. Ũrĩa ũkũgeithanĩria kũrĩa Malindi wacoka? Malindi nĩngũcoka, na kwanza ngathiĩ Saturday. Saturday ĩno ĩngĩ. Nĩ thayũ mũno, nĩ ũkũmangeithĩria mũno. Na niĩ kuma kũrĩ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra Mwene Nyaga akũrathime, akũrangĩre na akũgitĩre na ahingie merirĩria na matanya ma ngoro yaku. Na ũririkane gathutha gatukĩrĩirie mũgendi na gatundu koragithirie Wairora na wanathiĩ kĩraca ndũngĩthema mombũki. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra tigwo wega nginya tũcemanie mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Wega TV tũkĩaria, tũkĩrung'a, tũgĩberegenya, tũgĩthuthuria na tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kũna kũna nĩ twaria ndeto citarĩ cia mũhũto ĩndĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkonde. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Mwene Nyaga akũrangĩre na akũgitĩre. Ũririkane tabarĩra ingĩ nyingĩ na njega ciĩ thutha koguo ndũkae gũcenjia mĩtambo, ndũkahutie mũtambo ũcio tondũ nĩ tũkũrũmbũĩtie na njĩra ya magegania tondũ Wega TV ti itherũ kũna kũna nĩ gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Kuma kũrĩ niĩ ũngĩenda kwaranĩria na niĩ Facebook yakwa ndĩĩtaga Mũthamaki Togno Togno kana TT mũcera witũ. Instagram nĩ na Twitter nĩ @presidentKiroma. Naguo mwena wa TikTok kana TikTok ndĩtaga Mũthamaki Togno, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0777 145 161, 0777 145 161. Aranĩria naniĩ, ona no ũteng'ere thĩinĩ wa YouTube yakwa ĩtagwo Thingira wa Togno, nĩgetha ũng'etie video iria ciĩkuo. Gĩtũmi nĩ ũkũigua kĩrĩra kĩingĩ kĩna ũguni na kĩna ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra mahinda-inĩ maya. Ngatho cia mwanya kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathoni, ngatho cia mwanya kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ, ngatho cia mwanya kwĩ Mwĩhaki wa Njenga, ngatho cia mwanya kwĩ Ibra the Entertainer, Ras the Entertainer, nĩ ngatho cia mwanya. Mũngĩnyonera KK mũmwĩre nĩ ngatho, mũngĩnyonera mũnene wakwa ũgwĩtwo Mr Donga na Mr Jenga ona mere nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe mũno na tũnyitanĩte mũno, na nĩ ngatho. Namba ya thimũ no watũhe, ndũgĩtũhe namba ya thimũ tũkĩrĩkia. 0716 64 79 96. Nĩ ngatho. Haya, nĩ ngatho mũno. Mwene Nyaga amũrathime na amũrangĩre, mũgĩe na mahinda mega. Reke twĩrĩgane. Asanti, na nĩ thayũ, na nĩ thayũ mũno. Mũthiĩ geni witũ, asanti.